Niyeje tako mwazeke wa ilegi. Mwisiyeke ni wapalea mwui. Kisa kukia mwuzo ni. Marikamele mawaza ni. Dwa ilogo. Kana mainele ya guru. Tukamenyithi ati ona mbere ya muthungu ekinyetie guku bururi-ini mugikuyu ni ari na indo ciake we thondekagira niguo kumuteithiriria wira-ini wake thethe ni ri ari kindu gitagwo icembe kana acechi na mutu atuaga muti uiganaine nake kuringana na hinya wake uyu niguo wenjaga Keke nekyo kiare kia kugwatania maundu matene nigetha magekate nekyo mureta riu communication ende gatho kahwira mwena uyu na kero kahwira mwena uriku mwena uri uki mathenge agatutareria haria mugikuyu atereire makinya na mifango iria mathaganitie ta thuri hari gucokia rwi mukaro ugikuyu ni wega kuthomithania nigetha maundu macio meke atia mamenye riu maundu marathireka muno makiria ri ni undu wa kuruta anake Negaza mamenye odoire. Hinde ya tene ni kwari na mirimu ire yagumagira mugikuyu na mugikuyu ni akoragwo na ndawa ciake na oho ni ahibithie mirire ya odoire undu uri wamuteithagiriria hari kuigita mirimu. Mirimu emwe ndi ari kuo tene. Te mirimu emwe ndi ari ke? Guti ari kanza. Tondu kanza ri mirimu emwe ni akurehwo. Monani ni make tugathoma maingi megie indo ta kibiriti kia mugikuyu na tukagia na kanya ga kuona kibande kiria maheagwo ni muthungu kiria macuragia ngingo mbere ya kumuruturura guku bururi-ini Eke nikyo kibiriti kia mugikuyu miaka yothe kuma kiambiriria Eke nikyo kibiriti gake kia mugikuyu Riu mathenge akienda andu macokerere unduire wao guku wakimenaneria mikire ya maundu uria mugikuyu arageria gwika ta muthungu Ukirumirira unduire gutirĩ thĩna ũngĩkorwo ũrĩ naguo no ũkahota kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgatuga mũndũ ũrĩa ũngĩ ona mũgĩthiĩ mũgĩceraga handũ mũgathiĩ mũiguanĩte mathenge nĩ yakoretwo agĩthiĩ icigo itiganĩte gũthomithia mũingĩ gũkũ ihoya rĩake arĩ ciana ikoragwo igĩthomithio maũndũ ma kĩndũire thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi nĩguo kũgitĩra ũndũire wa mũgĩkũyũ